Bishop. Yes, Kate. How are you? Doing well. Ndenda gukuria kiuria kimwe githinitie. Igogona ri. Ni riri impact. Kirakugia kana kiraguthenia? Ona ni kirathinia reke njuge. Okay. Tondu tariu ngithi kwi aria mathiaga igogona tariu riria twanaruta kanitha-ini ri. Nie ndanariona rikiaria. He andu mathiaga kwa kiama ndikwenda gugita kiama kia ndigitwo ria njigua gigitwo kiama kia ngomi kiama icio na no marutaga magongona wathie kuri mathiaga kwa ganga kana kwa rogi makaruta igongona ukerwo tware nguku ukerwo tware ki igongona wathi kwa muithiramu ri no marutaga magongona na wathi kuri diviner how impactful is igogona? Okay. Ndikwenda ujokeria kiuria kiu gwenda ujokerie twacokereria mwiroreri wa CATEJIJO official ni ndakugeithia wi mwega ndegio muno ni undu wa gukorwo wi hamwe na ithui na gutuikaria ona hindi ciothe twarehe video ugakorwo ukirorera ni mutu supportete na njira nene ngai witu aromurathima na amwike wega na ni ndiretikia ni turathimitwo nguririkanie turugamirirwo ni mukawa wa Idyllic Hotel twi haria right opposite committee right opposite Jacaranda Gardens Estate njira ya guthie committee waume Roysambu kana umite Kahawa West o wakinya gate-ini ya Jacaranda Gardens right opposite nikuo ugukora mukawa witagwo Idyllic Hotel na nio maturugamirire muthenya wa umuthi no wende kiharo gya gwikira uhiki no wende conference hall no wende kurehe kambuni yaku urehe aruti aku wira teamwork kana team building no wende guka onawe gwituvira kana go swim no wende handu ungikoma hahoreire Idyllic Hotel is the place no wende tuirio twega turuge wega Idyllic Hotel is the place to be ndakunyita ugeni muthenya uyu wa umuthi na gucokerie ngatho ni gukorwo wi hamwe na ithui ndakunyita ugeni tabarira-ini ino na nguthaithe we ta subscribe tetikira gu subscribe na nigetha tuhote gutwarana nawe ciuririe ciothe muturitie we do not ignore kana tutiaga guciona ni tucionaga na mungienda na kuria ingi no murie nigetha tutwarane hamwe muthenya wa umuthi twina Bishop SHAMMAH in the house nigetha twarie uhoro wa the impact of a sacrifice togutindaga tukiruruta imagongona rutana guku ukauga ndutite magongona kundu 10 ndukite ona kana igogona niki gitumaga igogona uyu athie ukaigua thie kwa muganga ni akua muthuri waku agakuhota na we ni uthiaga kanitha-ini na uri ungi agathie na guku igogona gikaruta wira aria ngirikaga kumagirira ni tukwenda kumenya hinya uri ukoragwo thiini wa igogona na kana magogona no makurie kana magitukanio uria kungihana na nikio twina Bishop muthenya wa umuthi karibu sana kumari twambiriria nginya hindi iria turirikia. Yes. Riu ri ni njuritio kiuria kiu he mundu ranjuririe uguo na njoke utana tucokeria ni ndumitwo na ngeithi kuma kuria mwena wa US ni ndumitwo na ngeithi kuma Finland ni ndumitwo na ngeithi ni andu me Germany na andu ingi gakundi ona aya tukoragwo nao o guku ni mandumite ngeithi na in particular ni kuri muthuri gwenda uranjirire tumuteithie in this way ni ageire kana 2001 agia kana uri andu makoragwo arutaga wira wa makanga kuria mwena wa Mathare North nikuo akuaga ngari kuria mathia gukoma ndereba riria ndio makanga makomaga ngari-ini tondu ena kana ga 2001 nona muiritu ucio ni mundu munene koguo akakoma ndereba akamwira koma kuu kwa neighbor riu o agikoma kwa neighbor ri mutumia ucio ari na kana ari she was a single mom na ari na kana riu mwanake uyu agikoma kwa neighbor ri magigika atia makigia kana na kana kau agigatua nyina na kana kau getagwo Wanjiru na kwa muthuri ucio ni mwena wa Gathiga ni kuumite na mutumia ucio endagia macuka ria muico endagia macuka haria Thika kana beddings endagia Thika ria muico akimuigua na mutumia ucio ritwa riake ni Grace Wangui na muiritu wake etagwo Wanjiru na ni wa 2001
ungikorwo mutumia ucio wi fan witu kana hi mundu ngeigua uhoro ucio no atumenyithie warie na ithue na mutumia ucio ndiraheana ka description kanini mutumia ucio he hindi warakarire ugitwarira muthuri ucio waku mwana ngari-ini wa mutwarira ngari-ini akimutwara kwao thutha wa thiku ithatu ugicoka ugiuka ukimugira ni utwarite muthuri ucio kwa fida nigetha ukirore o wagiriru wa gukirererwo kana kurera mwana muthuri ucio aranjirire it is not too late to make things right ni aracaria kana gake na ndari na trace ungikorwo we niwe mutumia ucio mwari na muthuri ucio no witikire gutwariria na fine ria mwisho agutigire wi thika ukiendia macuka ni okite nginya thika gugucaria na agakwaga ungikorwo wi hau no witikire gutwariria namba-ini ici citu tondu ndina ma gutingiaga lead muthuri ucio ni arenda ku make things right na destiny ya mwana ucio na mutumia ucio ni gucenjia tondu aranjirire ni wega ona mutumia ucio ni gwitikira kunjiarira kana that is my first born na ungikorwo wi hau itikira gutwariria nigetha tugikunyitithania na muthuri ucio tondu riu Ngai ni amurathimite na arenda gucenjia maundu Ngai witu amurathime na mwike wega na nitiretikia ati mwana ucio ni kuoneka bishop kabisa ti athuri aingi moragiriria horo wa ciana ciao no uciaranjirie ni ndiraigua riu ni kwenda kuona mwana wakwa it is not too late to namba nene ya athuri ri ni itono yes na itono itono irekagia matumbi na itino nyago ria magathie kana ing'ang'i ing'ang'i ni cikaraga rũĩ-inĩ ona thungura ngoro no gukienda tukimarume no riu ri mathungura no yo na ithuĩ twĩna ciana no tũtiũragio kuria mari so ungiona muthuri urathinika agakwira ni ngwenda whatever it costs ni ngwenda ucio na Ngai mundu ucio Ngai witu aromuonia mwana ucio aranjirie niwe first born yake aromuonia mwana iwe mwana uria watumire agetwo muciari Ngai aromuonia mwana ucio na ni njui Ngai ni gutuhe leads na rogana ruru tigacungire ngui no nwe andu aria thata cio horo wa mari taru mutumia agikoni ahikire ri akorwe na muthuri akorwo muthuri wake ni na premature personality ekwanjithia kureheo push which is not good uyo ni mwana arenda ti nyina ongoro mamu wao ni ahikire ni sawa ongoro mamu wao ni asetũrire ni sawa no nake ndangiagoka nyamu angimwira ni wega ni kunjiarira kana it takes God ona mutumia gwitikira guciarira ciana taru ngorie kiria atiriri tondu juthubu tiwe wahirete maria ihuri muthuri uria mwene ihuri riri ndui ni okire gwetha na niwe Ngai history ya juthubu egice icenjie tiwe wari mwene no mwene ni okire kuri kwanza huthirire andu aria ugia njata juthubu ari mucongi wa mbau riria mwana okire gwethwo ri the owner the father agiuka atumiria andu ndagituma andu matare thimbu Ubono ndake yumeria takatheka agikarabire na guku Tanzania miaka 47 imagine ategatigire kwanza ni ararakara ni murakaru biu ona ni arenda gutiga kirumi arauga dinona ndoka dinona andu akunyita akundunga 47 years atuiraga oli arari kwa rugire atura Tanzania no koguo nginya kabuti kario kanako kena giko no ni murakaru tondu atumia yake ni ameretio ni kiongo Tanzania ndiko miaka 47 akihunjagia mwana uria matigire maciarari ni aretwo guka no ni oka uguo kwanja rungi uguo atumia akwa ni mahikire riu ungiumererwo ni kamukondo itakau ni karagwetha ari rega wa murathauga atiriri women rep witu wa Kiambu Ngai amurathime ni kugia na ugi atwiraga atiriri kaneraga rumio uria ukuiga mutumia waku riria wina hinya nikuo kura determine mutumia ucio agakuiga atia wakura ndaririkana riri ende ya late Professor Saitoti au ni urorira muno no ningio etora nyitira tene Professor Saitoti uri ukuiga Esther thaici wina hinya ni kura determine Esther agakuiga atia wakura niguo kuri dikana-ine Fatuma majetaga mudosi bana ni ende mugi ende ya Professor Saitoti ri
he family na haha yayumiririe ikiuga mwana ucio anga wa Saito tino wao ngwiciria ke mwana ke arorire gikirora gikiona the mathematician na history na tigai wana anawe dige onani dige tuika wanyu dige tuika riu no amenya mondute goko agenia tondu mundu uyu uretha na he is swimming in money. Yes. Aranjirire kiti Ngai ni andathimite tha ici ndi mutongu. I want to make a kwanja aranjiraga akienda guita maithori akanjira woi to gukorwo mwana wakwa komboraga nyumba na ndina manyumba na wire mundu uyu akinyerwo ni uhoro atiriri ona ni tandungata ni ngukienda gukiria kanyamu gatagata-ini ga gwetha mwana ri ni aranjikirie kanyamu kana ni ndire na njikia ri ndiraria ndukamake riu no kaba kwaria ma riu ndirakiria indo ciaku urite cimu ci no riu no gugithie nduru tondu nawe andurarire ciakwa na ndiramenya riu rani ngitangathane ni ngutuirie na ni ngunoragia anyway but na no ateithike muno ni undu wa topic ino tondu ndenda twari uhoro wa hinya wa igongona utwire hinya from now the biblical aspect. Yes. Tatuhe uhoro wa igongona kana the impactfulness of a sacrifice. Igongona no kono iheire kari ni riri hinya wario undu ndu igongona ni kindu kiri na nongorio moko maya ndanyito giki gitagwo kia muira giki kirugamagirira altar ni kigongona haria he kigongona he roho the pointing finger irarugamira spirit wauma hau ugathie giki gatagati he muthinjiri the priest okoro ti muhunjia ni muraguri na muraguri ni kana diviner ni priest ya shaitani ona murogi ni priest ya shaitani then giki kiragwo bete giki nekio gitagwo a sacrifice kana burnt offering magongona majino kana mahaki kana muhothi gaka ka muisho karehaga balance ni wa guoko getagwo covenant aya na niko tithero ni muma niko karehaga balance aya without this one your hands will not have na niko mwalimu gaka ri na no kongethwa nako gutu gikio na gikinene gitinge gwithu ndungiotha gwithwa nakio na giki ki point ndungithwa njugete guketire na jokere maybe I repeat in English where there is altar there is a spirit there is a priest there is an offering or burnt offering and a covenant. Wow. Maundu macio matwaranaga haha kwa haha riu ri thini wa ndari Numbers 33 mandiko marauga 55 mwaga kumomora igongona icio igatura irarakeire maitho manyu na hinyite baruini cianyu ndari 33 Numbers 33 no ni ngwenda gothome First Peter that one I just wanted to quote. Okay. First Peter chapter chapter 4 First Peter ni Petro wa mbere ni Petro aya First Peter chapter 4 wajigire yajigire Biblia rauga atiriri First Peter verse number 4 the Bible says kwaguo kirekei kuma riu muturire wanyu guku thi ukoragwo utongoretio ni wendi wa Ngai no ti meririria ma umundu mahinda maria mwarutaga mwaturaga mwikaga maundu maria aria matoi Ngai mekaga ni mathiru mwaturaga mwikaga maundu ma urathoni mwirigagirira maundu moru aya kejokere hau mahinda maria mwaturaga mwikaga maundu maria aria matoi Ngai mekaga ni mathiru mwaturaga mwikaga maundu ma urathoni mwiriragiria maundu moru muriagwo ni njohi muthiaga maruga-ini mawaganu ona muthathagia mihianano andu aria matoi Ngai riu ni magegete ni tondu mutiranyitanira nao mitugo-ini ya waganu na nima rakimucambia indi no muhaka makaheana uhoro wao hari Ngai
uria wahariirie gugacirithia aria uria wehariirie gugacirithia aria me muoyo na aria makuite. Kiu nikio giatumire uhoro uria mwega uhunjirio ona andu aria akuo o acio matuirirwo muturire-ini wao wa kimwiri o ta uria andu aria angi othe matuagirwo magikihunjirio nigetha muturire-ini wao wa kiroho maikarage ta Ngai. Perfect. Riu tukanetio Biblia ne tukanetie na standard ya utoro wito ithwe andu aria twaragia uhoro wa utheri ni kiugo kia Ngai. Maybe read Isaiah 66 verse 17. Turekania na ithoma Isaiah 66 verse 17. Isaiah 66. 17. Haya. Nilifuku ria mwisho Isaiah ni 17 rogate. Isaiah 66 verse number 17, the Bible says, andu aria metheragia na magethamba magathie marumaniriire mitito-ini iria irutagirwo magongona, aria mariaga nyama cia ngurwe ona mbia na ni nyama iri thahu, Mwathani ekuga ati acio othe makaninanirio hamwe. Yes. Hau ndutigotira tukiongera maundu maingi. Magongona ni maingi andu marutaga. Inyama mbia. Ndwire mbia iria atarwo thungura na nyamu icio igwitwo ngurwe cikirathi kinene. Kuria Mombasa ndungihingura nduka buchere ya ngurwe. Ihinguragwo ukandika mbuzi Ulaya. Ngurwe Mombasa pwani yetagwo mbuzi Ulaya no ni ngurwe. Tutikugera raini yo ya ngurwe tutigathukia biashara cia andu amwe no tondu this ni witikio. No ndikuona mundu ungicererwo ni ageni ta thiguku ugega kurwa kari ageni ni manyikirwo. Andu aya matiiriga guku. Kurwa kau. Mathijirwo ngurwe. Ni athoni ria nene. Ni athoni. Nyita iguru ria mumarugire. Kana thungura. Nduyona Mumathai angicera gwaku umuthinjire nguku ni wa muhuthia muno tondu icitagwo nyoni. Ciagirwo kurio ni atumia. Mathai matiria nginya mahu mara. Mathai ni athungu mara mariagwo ni ciana na athuri. Mara mariagwo ni kiria ni ihe ciana na atumia. No those are cultures. Na niwe ningiriwo ngigicera kwa mundu gwitwo andu amaikana Tana River kwa Mugatana metagwo andu aya Mlamamba. Uthinjirwo king'ang'i gutari mbere muno. Wanyitirwo nu. O manyitite ukiothinyirwo. Ona mundu kuracio utakiracitio utari urarehe king'ang'i. Ati? Yes, kunu kuo kuracia. Asa no magiru ni guthitangwo ni andu agimu. Icio akire delicacy matire thina. Ti uguo wakeni na ing'ang'i rui cirorio. Ing'ang'i ni cia kurio nona guku ni iriagwo to supermarket. Safari Park ni kuri ni ndarite king'ang'i. Ona nguo no thamaki ona nyoka no ta thamaki. Betaru China kwasa nicio ciendetwo muno. Nyoka na ithu tugana saitani. Ni ujikaga uru muno hindi. Ndokamake. Uramenya niwe uragura ranji. Ni uhitagia ona ugitha appetite thie thi ndukagure ranji niki tuma unyunue. Ukarehe kiundu. Riu thino na toketi ni uguthie kundu kuingi ukore kundu nginya kwina crabs na ndino hori ngugwika atia riu. Riu ndokamake. Ni unjikaga mundu uyu ni anjikaga uru hindi ria rita riake ria kugura ranji ria kinya akarehe kiundu gia gutuma ngoro yakwe thie na yuma ngima uhindi ungigwetera irio ri kindu kia mbere mamba gwikira firifiri nyingi muno riu no ngeria irio chikuria ire ni getha ria tunini etagwo ukari muhithe
ndarenda gukuhe no ni arakuima ndarenda titarakuhe na tukombe tungi twa cai tuni ndwiru ni kahua koru karuru kare nyuanga tuigokira guku riu ri gutire kigongona twikaga accomplished hatari kaingi uitiki wa thakame maundu maya mekuo na nikio kuona Jesu Kristo tondu naitirwo thakame kiu ni kigongona na thakame yekehutia tiri kuhutia thi yothe riu tene hindi ya Jesu atokete ri o mundu etetagira na uitiki wa thakame nguku mburi indo icio ciothe to ciarutagwo ni rutura ciarutagwo nigetha ithie ikaborohie marakara na mehia riu thakame yo ni yahumbagira mehia o tori omuthi uyu mitugo-ini miingi na mitugo niyo culture na tradition andu aingi ni makumagia uitiki wa thakame na thakame ni ri kanwa kari aragia nako actually ria thakame yaitwo ni covenant yagia kuri covenant ikagwo kuri is altar through kindu gitagwo gukomania, that is sex koro mundu amenya niki wi mutumia kana wi muiritu ndungikaruta nguo yaku torarumo ni thuraku no wagirwo gwihiuhireire tondu you are going to make a covenant gukomania kwa ndweri mendaine kana matendaine you have made a covenant negiaga ku break na the breaking of that covenant involves maguta meiguru niyo itagwo water covenant there's a blood covenant oneno ya marriage ri ndwetane muno andu riria mahikanagia na rikio wonaga ndeta cia ruracio cia kirindikiru ni ugukora ni kwarehagwo makarehwo bibi ya mburi riu kungiarehirwo ikara ni kumenyeka muiritu ni tested okay bibi ya mburi ni kuona ni gathirange nyatha ndahutitio riu na cia rutoko cia mburi iria kiugo yarehwo ni athuri mohigireire ri mamenyaga mundu uyu riu na ruracio noguo rugukorwo iguru wanyita no riu macio ni maundu tuhetukitwo namo tondu umuthi tungigithie ko kiraceria mundu geregacira kau ni guconorithia mundu waku aingi ni makara ni tested okay makara mangirehwo atiriri makara marehagwo tondu mundu ndanahike gathirange ni mako represent ni kindu second hand ni kindu kihuthire you understand that marehago ni asa oikara rimwe tu ikara kwani maundu maingi ona mitugo ya nyumba na family na ngongo tona ri kuri kundu wathia ogetio mburi ocongi tondu riu muiritu wanyu akiri muthaka mukiuga riu na inyuĩ riu mwagiuka mwagira muiritu na niguo mukiria congiro mburi ocongi riu icio no ngorio ni altar irareizwo see that nigetha murakare wanyita maundu maya mothe tuthio horo wa ruracio horo wa uthoni more than the raising of an altar ona mwana akirua na nikio guturite ati no nginya hoe irua wakora mwana waku nigetha akarue ri wahoyaga mama we ni brother ya mami wa mwana you see you are raising an altar no kihoya ri ukaneana kindu waga kuneana kindu kiu ri niguo gwatuikaga no wari akiagararu tondu ndunaneana kiria kiagirirwo ni kuneanwo mwana ucio mama we akene ugacoka ugakora ringi mama we ni anengerwo kiria nengerwo we ndaneanite aria ni aria kiagararu so an altar has been raised wakora from family to family yes no waruire no kihoya irua no riu ri he kigongona kiambararirio kioremi mwana uyu ni athie ni arua momutiri ti mundu muhigireru na ti mundu wena mitugo miega ni akuhandira kigongona mwana aria moya mwana ucio na tari moya mwana ucio makamutire mamuhekirira ni kigongona kia handu thiini wa mwana ucio kigongona kia umu wa muturire na kunyarara Ngai na nikio ono kineana mwana waku ati akarue to kurora tu uhoro wa mwana ati ni akarua ni kirira kiriko aheo tondu ciana imwe irahitanira hau
wanengere mundu tondu mundu ucio ni urona hana guka wa mwana no to nginya akorwe guka akorwo ni mundu no akorwe ndaimono ni guka ndaimono witikitie njohi na witikitie no horo wa wagani amwire mundurume ni ahiki mundurume riu no ahingũrio no aheo license ya gutuika thenge koguo it's an altar because andu aingi ona wona me barabara ni atumia kuri mundu we ambaririe kigongona giotharia kuri ukonaga mundu ucio ona akihitukane ta kiganda kia waganu ni factory ungenda kuona ke atia kiduta ndogo ini tanyonie na mwako handu munyitire wa thigara ni mwana no nyonie na mwako handu uria i busy yaka ndirekagia karori gikau Ndikire kagi tia kagwe ikurukanagia na kotaki niguo riu andu aingi mahana koguo ri ni kuri kigongona mundu yambararagia ni undu ona hatari mundu ungi o we ugathie ukoya maguru maku magagutwara ugatonyana na andu mena igongona cia ngoma ugatonyana nao kuhitukira kuria mukarianira na andu acio na nikio mundu mugi ona mathiko ngithie wicirie keri ukirianira na Bible warns us ati ona mundu ureginyukite witikio-ini mutiagirirwo nginya kurianira nake because there is fellowship in eating swallowship wa mukagira maroho mariku mucie wothe wina gikuo kina ituiro kwanza through an accident kana kuragwo mucie ucio ukoragwo na ituiro na ituria kieha na ituriu ri riria wathi wa pateki kurianira mutonyanaga na andu ariku ona we ukaingira thiini wa ituiro unknowingly. That's why you should not just go eat andu ingi marogagwo. You know, I remember when I was young ni twacaragia kundu kwina uhiki na ndu ino wao ugatonya kuo andu amenya ni ngoma iriku cieko ni ndaimono iriku cieko because every occasion that we see there is an altar that has been lifted. Exactly. Na nikio ona muthi Ngai ni ateithĩtie andu aya marugaga icagi-ini kaingi andu mateithĩtio matirugaga tondu amwe moka makaruga rũrĩnja ruo gakoraga hari nongorio manongoria mwari inyuothe mukohwo ni kidaimono kiu gĩa kuhĩtania ona irio imwe itirũragio deliberate ikoragwo itirũraga ũguo ni deliberate mutumia aka make sure ni irio icio ni ciarũra nigetha andu ma complain irio icio ni ciacura nigetha andu mathukirwo ni nda. You understand this? And people need to be very, very careful. Ono korwo outside catering tikuga caterers tikuga ati no ega. You remember one time andu momire haha gikomba magithie na uko Nanyuki kwari ne dawari kana yari dawari mathi andu mugwanja family magikua no riwiri icio redo ni undu ciari na thumu food poisoning na not necessary ati ne dawa ya bia ciakiritwo ni muigire. If you handle food badly taru rugete taitonguru no ituike food poisoning na koguo through eating and through business no wambararie kigongona uturo-ini waku. Njira wengi niyo ya kunyitanira na kindu gitagwo mahoya ri twathoma hau wega kuri muhoere wi thahu andu meho it's talking that thahu yo ni uriku ni andu marahuthira njohi as a media ya kumunyitithania mugaitiririo njohi and actually ona to njohi ona ciungano imwe ugathi ugakoraga muhunjia ucio ni arameke taarifa ni areka mai macio na ndui kihumo kiamo marutitwa Ngai Israeli anga makarutwa ko akamuminjeria. You should be careful because no atonya thini wa out na kigongona. The other thing no gwitwara na maguru taru ugitonya kwa muhindiri na muhindi ni akoragwo na ngoma itagwo sazabus ngoma iyo ikomaga na muka every Thursday na muno riria na kahinda niguo ikomaga nake. Riu kindu ngigura kiega kwa muhindi gitari kihuthire muno no ngangari no mutumia akoragwo ahuthiritwo rucini raji hakuhi mathaa muhindi acoka kindu kia mbere ni akumitie muno sexology no kondu niki ni urithoma muthenya mwe sexology kwi muhindi ni irio is food ni tari era riri turahihia haya niguo riu atumia wira wao ni guikara mucii riu ngome yo itagwo sasabus ni akagerio ufumba watonya kuo kindu kia mbere wikaga utekwirwo ni mundu ni umina magirira tondu he kaundu gathondeketwo tari ka shrine
nä nduka we watonya no nginya å rä inamerera ndugakihutie indo icio ci iguru nä wainamerera ngome iriku ugakoraga ndå kwä harä irie kågåra ukagĩa na kä ndå gä tagwo impulse buying na nä kä o må hä ndä ndekä raga indo ciake okorwo nä ngiri no nginya arĩtigia because numbers speak. I remember one time I taught you about numbers igekirwo 99 uguo we ukonaga ukagĩa na kũheneka ukona ti ngiri na still namba icio hari undu ira inanongorio. Oh my God. You see, that number is talking something. Nikio kuona ona andu makiruta sacrifice, you must know arahuthira namba iriku tondu hari namba itari cia Ngai. I don't want to repeat about the numbers, tondu it's there. I don't know merorere what number represent this, but in a quick way recap. Namba imwe irugamirire unity, namba imwe irugamirire utheri, namba igiri irugamirire fresh, irugamirire muro. You see? That's why ndugiruta igongona ria 2. Then number 3 irugamirire family na mahiga matatu na ni irugamirire ungai, irugamirire kindu gigwitwo muthuri, mutumia na ciana, the nuclear family. Then number 4 is talk about generation, rika. Number 5 talk about grace, otugi. Then number 6 judgment. Number 7 accomplishment, namba ya ungai. Namba 8 na 9 ni namba cia icanjama kama drama. Koguo na namba icio giciona, you need to be careful to know what you say. Yes. Riu kitiri magongona ni mariaga andu na magongona ni mathondekaga andu. Koguo ugitonya thiini wa kundu tondu ni ndakwira uhoro wa guthii kuria kundu kwi mathiko. Ndwino no utonye nyumba urianire na mundu na andu acio mena nongorio ya guthii kugera na ngero. We wikare wetu no kuria urari innocently. Maundu macio meguthii gwika ni makaku affect tondu warianire nao. So no nginya umenye urarianira na. There is power in eating. Yes. Na nikiona Jesu agitiga arutwo ake, the last thing he did was the Last Supper. The Last Supper. Ya kumanyitithania. There is power in the fellowship of swallowship. Exactly. Magongona ni manyitaga andu, ni ndakwira riu iyo ya gutonya ugeka impulse buying. Ugakoraga andu angi mathiriirio kuguraga indo geciria ni ta museum gwake nyumba kwa hana museum. That's an altar arizete. Agurage indo iria nguru. Ta muthuri njwe waguraga maradiogram na ti makuhuthira kaiga gwake nyumba ogwo museum. Na ndangari altars icio. So altar ireizagwo ni mundu. Bishop ona gukiri mundu utangigira nduka agure nguo ya 5,000. No ni aguthie mutumba arogote indo kiratathi kigima kiigano kia 5,000. Iguru irathamaka. Koguo andu ingire macaragia ati kigongona no nginya giko kina thingo. We are talking about spiritual things. Magongona maya ni mekiro in much as a physical manifestation, no kiroho iguru muno. Mugoroki kigongona kiria kitwo iguru wakio ne dustbin nikio thia giko-ini because there's an altar. Na no marutaga ma sacrifice yo nao. Na nikio kuona mugoroki aikara ogwo akenda kuruta sacrifice hario mundu eguthia rape. Nanyita. Koko mundu waripirwo ndaripirwo ni tondu ni accident, it was an altar. Kuria hujia thiini wao me kanitha-ini tondu ni agent ya shaitani, no nginya make sure ni akoma na atumia kanitha, ni akoma na andu akwaya. That is not even adultery. It is not adultery, it is not fornication, it is an altar that is being raised by this priest. We murona ni muhujia kanitha, no andu aria akomete nao kanitha-ini na mumuruagire kwanja mukamuruirira because aya me haha mbere makamuruira guti biro ngimarutaga tiga kumuruira na makamenana ni kigongona no we sawa na ramenya uria areka no ngikona mundu ukinyitie miaka ya kuhika na mundu ucio ndungika matathenge ni witagwo masturbation kanitha-ini augaga ni sawa na ti muhakure mundu ucio ni mundu gwati munene muno tondu daimono ici cia magongona ithiraivagira handu ta hau mundu wineanite ogwo ati mutumia uyu ndari family no ni mugongoni mutumia uyu wa kunaga rume ene because one of the thing ulimwengu wa giza taru kwarogi mutumia angithie kwarogi kindu kia mbere ndungikara na muthuri tondu nginya ukorwo wi submitted rungu wa muthuri kigongona fulani ko kindu kia mbere mwamba kuhitania na muthuri guo na ikio atumia ingi
mathie kwarogi mateaga thuri Sikano rata uko ne ndona to makire ni understand depth ya kigongona ona kanitha you need to be very careful gitonya kanitha ukaiguaga ati anga ni muraheo cumbe utukanetio na maguta na ihato icio you being ni igongona irabatara ireizwo utoro-ini wanyu nicio irareizwo na kihato kiu kiheo ni mukerwo reteni ni kana kuhitukira ati aramithio muthe ni yakuhitukira mugeka muiru eno enge yari yakwagarara you do just show the and don't be entertained ati kanitha no wathio curitio bendera cia thi yothe. Those are enticing things. Tomorrow to kumuguciriria nigetha mutonye thiini wa altar iria demonic tondu ungithie kwa mundu mugori gwe tuthana mutuingi muno tukoragwo kuo tumihiano twa micongo tuigitwo riu tumihiano tuuri hari o undu tura represent na tunya na icuthe cia ng'ombe Keti aratheka to heke gongona kingi kia boboka na guko thutha na no twi hare heke gongona kingi kia manifest kia njuki onjeri wejirie producer cut that is another altar okay ri orona andu magika tumanage tare uri ugu Kenya ri kore makanga wonaga cuhirire ngari ekirite thumu ni gutu agachoka na toothpick agachoka akaruta kaguru uyo geciragia mundu ucio irabievu acrobatic ngari-ini wendo thiugerie gwika manage macio nginya agicuhaga kagaruruka acuha goko riu ni mundu we a certain altar riu kigongona ni kiaragia na kigongona ni gikuruagirira so the altar can contend for you, it can speak on your behalf na no gikurume Daheana in a nutshell uhoro wa kigongona in the spiritual realm ni gwati munene muno gukorwo wi kundu na ndure rungu rwa kigongona kiri gutetagira ungikorwo wi rungu rwa mutungatiri we na maguta na maitho make ni marona uge submit rungu rwake through the tithe and offering ni ari gukavaga na bururi uri ugathie ni ugathie bururi we na magongona maku bareizitwo bareruaga against your life na nikio uri koraga we na bara nyingi muno tondu nduri kigongona gigutetagira riu ni gukiri iria tuonaga igongona cia andu ukonaga igongona ingi ihuritwo mbica ni muthuri na mutumia manyitanite kiu ni kigongona kiao no gitonya ukamenyaga that's an altar uratonya kigongona kiao tondu no nginya tukurana kana kigongona kia Ngai kana kia family ri exactly nona kana ni kia founder tondu wona ekira gacoka ka make sure ni ekira erungu rwa kigongona kia mundu ucio and riu yo ni party imwe ya kanitha na kuri kuheneka kunene muno thiini wa kanitha tondu mundu eciragia kanitha ni wekirwo mutharaba but you could be in a very different altar altogether no ukore wi rungu rwa kigongona riu kia movement ciekuo turaigua cietagwo movement cia thuri makinya handu matua mikwa wakoraga mundu ucio ni arenda gutonya akarute mburi githaka marianire nigetha atuike umwe wao na mundu uyu ureka uri kanitha-ini ni athiaga heo giathi ni muthuri wa kanitha actually iyo itagwo confusion na niyo ingikubundithia kiti na fundithie mwiroreri ni wega gwi submit gwi kigongona kimwe tondu wona wathie kwi magongona ni mariruaga magongona macio menyewe kigongona kia utheri na kigongona kia nduma and actually the superior blesses the inferior taru tuge uhuthu munene ni mweka hiki mwanyitithanio kanitha-ini mwacoka mwakinya handu mweciria guthie kuguraria thiini wa ngurario ni kigongona wa mbararia tondu mutigatinia keki mugatinia kiande riu kiu nikio gikumuhumbira na nikio andu aingi ri aria mathiete wi kanitha wi mu Kristiano tuhuthire kigo kiu ugacoka ugathie gutinia kiande ugathie kuguraria we ugeciria ati ni nginyo icio urahingia we na thina na andu aingi ni undu wa kwaga sound teaching kwaga kubundithio ni maikagia gikuo ndahi no gatura na thina muingi muno
tondu we wathie kwi kigongona kiri ugacoka ningi ukawathie kanitha-ini riu ona ni ta ndurama ureka nduramenya niki ureka ni wikite uguo kanitha-ini tondu climax ya kihiko ni gutinia keki na gucoka kuheo mukahoerwo na nikio wonaga ona mubea mundu angikorwo ni kuhoteka arahotekana ni murumiriri wa kanitha ni gukua arenda gukua ni okaga agakuhoera na kungihoteka akamurathimira kihiko kianyu ona mutari ceremony mugwikira neti kana ki akarathima kihiko kianyu nigetha akuohore because that's na gwitha karamedia aria marahuruka marahuruka kiu ni kigongona kiria aragia iguru riaku muthenya wa mathiko ikaraga muno exactly muthenya wa mathiko hindi iria moka gutungatirwo he mihothi iria andu marutaga ingi andu matamenyanagia ati yarutwo murakoroka murenda itigirwo family members kiu ni kigongona ni nyona kwanja kwa fea kwi matunda kwi dibei kwi mugate riu acio ni kuhiga matunda na because where there is altar no nginya urute sacrifice riu sacrifice yo ikurutitwo ni undu wa muthinjiri ngai gwacoka gwatuika family ino ina thina mukoya mukariru cia thinjiri ni gukua mukuaga tondu ikurongoreirio gukiria mundu wetha ni nini kana ni nyingi tondu andu makinyaga handu makeyuria ciuria kurutitwo mbeca icio ciothe na family ino ina thina mena murwaru wa cancer agerirwo gukua that is a problem kwa murogi riria andu mathie ugithie kuo murogi ugithie kumuona wagirwo gukua kindu ndungithimo ko matheri na wathi ni gugwitia egugwitia na tofauti ya kuiguagira tha kwanja na kwasa ni ari kigerero ni ugaga kina no nginya urute nikio raiguire na hii uganagio na namba icio twiraga nikio raiguire muhunjio mwe uragwetire kiundu arauga mbeca icio urenda kundeherecia 500 icio twalira muganga gikiro giake ki iguru ni kunyarara ni mundu ucio riu uranyara mundu wa Ngai unaona tondu andu ni manyararite andu wa Ngai ona no wone mundu wa Ngai ate acera kundu na muini wa indira na ndathire wega akiruma andu wa Ngai akiuga ate ahunjia ate nguku ikomereirie yo yago agegathinjirwo my sister kai ukumena ate muhunjia ate no arire nguku ikomereirie ruria ijongi we nguku ikomereirie mahindi matheri ate ni uranengerwo urie ni kunyarara o hakwe uge mathayo macio ni muturugagirwo ni kunyarara kunene muno no riria we okuoya indo karia na maraya na njagiri nduragia na nikio in fact muhunjio ciarari very correct arari very correct yes ni ku mana mau matano urenda kurutira igongona ria ciana ginya nie nogagio ni igongona riu ni uria ndimuthaithaniriirio coka ndere oya twarire muganga andu korwo mamenya hinya wa igongona ri matingithaka ona ugithie kwihothithio hinyite ta ciringi 50 uhinyage kinyata thinage andu mathia hakwe magie bathi ya gutamburukia mbia tigongona uraruta ni utunyani na wana kinyata bibi ni urohinyire niki ureka so o muthenya we raise an altar for ourselves he mutumia ri muru ona rimwe ni ndimwona ngehitha to mutumia ucio etikitie gutungana nake uguo no nginya nyitithie kindu ni mutumia ucio ndamenyire ni igongona ambararagia riu gakinya handu nginya ni ndiramucaira but that woman Ngai ni amurathimite o tungicemania uguo meka gicua ni aheka nyamu athinikaga muno so andu aingi matire that knowledge ya kwirutagira magongona kwirutagira sacrifice ni undu wa altar na maguta maria utegutia matingiguteithia you see that matigaguteithia nginya tene na tene kwaguo ri ringi na ringi ri ni urutaga ukona totarona Ngai no sometimes ti muhunjio ucio muru niwe wina thina we personally niwe wina thina wina uremi ukiruta warutaga kumuthima ngoma kumenya kana na Ngai kana hana atia because muhunjia ti muraguri ati akuragurire maundu magirire Ngai ni aroraga riri gukirireria ni aroraga that persistence ni uturite taru ni mundu ria ndanyitithanirio nake for the last 36 years now nowe nduraga ndutaga igongona nowe ungafite nowe nduraga heaga gicunje gakwa ga 10 because I discovered this is a good godly right altar ko kwe magongona mange manduma ririo kwirwo urute mburi ugorutire andu makari na yarebi that's an altar mburi nyongo muitire wa mburi to ona konge ndathire mburi ate ni guthikwo yathikirwe githikwo mugunda
na mundu ucio aroke na kiremba na ndarama temburi ithiko imwoyo. What is that? Riu twa force ro ningi riu kuharagania na guthukia kigongona kiu ngomi mburi tondu hindi ria mburi yathikio tutiathikuririe mburi ni kumithika we cannot do that. Nä mburi ingä na maundu mangä me igå rå me gå kä rutwo nä getha because kä gongona kä thukio onayo to tigå thika å ngä ona må ndå å rathika na gathä na ka må twe rä u å cio nä å ragå ri mburi ä yo yathikirwo rä yagä rire ikuo cia bamä ä yo ti hanene nä hathagana må thuri wagä a thä na agacoka agathä rä rio gwä kä ra matawa maya metagwo må rika mwizi okona arä kania na kona å gakoraga kå ndå kå u ni uhoro munene muno oabi ugo no nginyoka na mulika mwizi ucio mugimo kayure uti thakarie ndavozirwo kuburia atiriri kari cia kwende ici baru bica ihuragwo kugu ndui wata kuona kundu kwimanage wicirie kwina wone kundu kwina utheri wici no ni ndacokire kumenya ni kaguoya nako ena kaguoya koguo keruru gothe ni karamutisha keruru giothe ni arona na thina na nginya mite no ria nacio eni akona thukiro eni ru akaroka kuga hana ngekira mbarumbu na ndeto ingiona tugithekaga ni ciatiga mitheko kuma ria handire mburi ni gwathiriirio roho ucio muthuri wathiriirio guthiaga bengi rucini kurora ni andu aigana maraiga bengi na ndari na gitumi agacuthiriria kona ni maiga na ti ati ni kuithia arenda kuithia cuthiriria maundu make ni moru ungiena kigongona gia kumuruta bara arugame bara atarage ngaji cia mwena ni cigana ndu ni kigongona kiohi mite ngiaka haruko ne ndaimono nake umagirwo kambi aumira kambi ona imwe ni arauga ni ciake kigongona kiohi akaumira kambi akarora mutumia wina ihu akamumagaria na maitho amukinyia agacoka akagirongi ne altars altars i manifestaga ona rĩrĩa watwa gũkoma wĩtũra ũkonaga ngui cicemanitie mũcemanio na ti thoko ũraciona kĩroto-inĩ mwena ũrona nĩ ngui irekenia through sex mwena ũyũ ũngĩ nĩ ndũrũme mwena ũyũ ũngĩ nĩ thenge rĩu wĩtũro na itirĩ mĩtwe na itirĩ gĩgakonia nyondo ciaku igathĩtie na tigo ciarwo ciarĩte nĩ kĩgongona ng'ondo igathĩte magongona demonic altars that speak over your life yabatara komomorwo you see this ona kono gĩtũgũga na ndũnyuĩte ũgatũgũga nĩ kĩgongona kĩrarĩ igũrũ rĩaku. That's why nuonaga andu magithie kugurana thina ndukoragwo ari mbia tariu he mutumia akauma all the way from UK ndari aciari no mutumia ucio na kaguoya karia na kori ni akuaga thikuoko to muthuri ni akuire na akimutiga riu macokire mwena wake wa kwa mamu wao riu guoyo ri naguo ri ni arenda gukinengere kindu brothers ciao ni gwagirwo na gwika nigetha matikana te mwiri ugagithigwo kuru kaguoya keho kafobia death phobia tagwo death phobia ni mutumia ucio ona ngigwo ni kanyeki no gwici ni ndirakua mutumia ucio ri ari tigiti kuma UK yaoka Kenya ri ciana ciake ni iraregire ndagatwarire muru wa nyina kindu nuona kurizitwo kigongona gia kuba mwamu wanyu ni arenda gutiga amuthondekera njira no inyu mukare gigitige kigongona kiorimu giruthuro gigatumwo. You see this? So there are altars that we need to demolish by force. Amen. He
altar twagirwo kumomora altar iria ciarageria ciana citu ati kwi mundu wagwetete Mugambo akiuga ciana cia ihii guku ati angaitikana na ng'ania nikiru kongona getiga kiaraicwo ni mundu na nikio kiarageria guku kwanyu mutigaikara nyumba ya ihiga koraga watu okona yakinya rento bia igathira kana okaguruka kana okaguthwo ni ndwari ta cancer nigetha mbeca iria ingirakire nyumba itwara ona mukumiedio na nyumba. Do you know even cancer is an altar by itself? You see this? Ici ndwari ciothe ni magongona mameragia na nikio andu magiaga knowledge madire na magongona macio na kigongona kimeragio na kigongona kingi. An altar wa destroy altar no ginya raise altar ingi iria gutetera. That's why tiga andu majokagia gikone mwatwaritwo kwago Isaiah 52 irauga mutiendetio bia na kogo mutiga korona bia. No, that doesn't mean ati tondu ni mwatwarirwo kwago gukeneano kiria kianeanirwo ati gutire kindu munginengera muthinjiri Ngai. 2 Samuel 24 verse 24 muthuri wetagwo Reuna aroka kwirutira igongona na mutu na ndegwa akera Daudi ke muthamaki because you come from a loyal family ruta. Daudi akamurora akamwira nyerire indo ici ndikuruta igongona that will cost me nothing. You understand? Yes. I remember many years nderutire igongona for quite a while na ngicoka ngirutira mami igongona ria mugunda tiri ndahetwo ni muthuri wa kanda wa PC girigiri. A land, na that was my first land, title deed yakwa ya mbere. Ngiruta na ndarutire tikanitha gwakirwo da directwo ni Ngai ndute kwi mutumia wina kioneki gya kuhingura muci wa ciana cia ndigwa. And that altar has always spoken for my life. Amen. Amen. There are so many struggles that we go through this life. Struggle itaravatara mahoya tondu mahoya tiugo. Have you ever raised an altar for your family? Have you ever raised an altar for yourself? He muthenya twahitanagia o ndithembe yakinya mutumia ni tikoro ekura no gakoraga you are not together. Thayu riria mogi ukona thayu. Na hatiri undu turekana. Ona ndakiri hakire mundu nderire ati ndio kana ndamuhitithirie. Ni ndamurire ginya mbeca. Even my money. Ginya channel teno yakwa ya YouTube. Ni ndi ndimirutagira igongona. Perfect. The already ndakinyire bara icio ngimanya this is too much. Na ndigutoro the Lord directed me to raise an altar ngirutira mutumia kwa igongona. Na mundu ndarutaga igongona riu ukanengere any pastor ati tone uga ni pastor. Pastor utari family utari mutumia. Eguguteithia ati kavate. You see this? I remember one time ngihunjia Githurai. Muthuri umwe akihe thimu. And I was so excited. Touch. Ngeinuka nayo ngene mutumia thimu yo yatigiria hanini gututigithukania tondu thimu iyo mundu ucio akiruta endaga ndimukabe ritaro twacemania nake akiintroduce akinjira thimu iyo gitumi gya kuneana ni tondu niwe renda kubreak mucie kwao. He is so innocent ndaramenya. Oh my God. Na niwiane wane mutumia and I thought it was a gift. A transfer. Tiga maguta mari iguru ria kwa ngihoya thimu iyo to ne ndaremo na ndiota kumetia iyo mandiko maugaga ndukanaie no matiugite ndukarege kuiyo athi githura yake riu uka kwira irwo ndaugaga thiini wakwa pana swesa silently. Amen. Because there are things that are in our lives, there are things that are in our family illegally na saitani no akagira na indo icio ri irugamiriire altar. Altar ya yaragia na erwaga iguru yaku. So don't joke with possessing things, owning things. Na nikio Ngai ndaridimaga mundu God will never redeem you unless he fully owns you. No nginya akwigwatire. He cannot bless you until he fully owns you. I gave an altar that really costed me, and I can't remember when. No, last level. But if you see in the family there is that persistent marital problem, raise an altar for your marriage. Chances are, before you say, chances are, it is so dangerous, whether ni kwa AG,
and you have never raised an altar for your marriage, that marriage will never last. It will never. Or you took a sacrifice to a demonic altar. Oh God. Kuria mwetirio muri mugitwara athuri acio mwariyanire nao, do they value marriage? Omwe oragire muthuri na stress, onginaka ni gutigatigire urutani uria menaguo ni wa kumbana. Magikura mundu ni ahiki mugikuyu ahiki atumia eri. Otheremie mbeu. Na ndukanaikarirwo ni mutumia. Mundurume ndonagio mutumia ndonagio njegeke. You understand this? This kind of teaching ikodetwo irahana tari cia kulift mundurume, kuiguira tha mundurume, ku empower mundurume. I think it's we were discussing about mutumia watigitwo guku Kenya, muthuri agithie ruraya, athie ruraya akimutumira mbia. I think it's you amutumira mbia mutumia uyu akigura buroti, na buroti igiakwo ritwa riake, ikiandikwo ritwa riake, ithe wa muthuri wa muthuri uyu ruraya oka akirorera mwaka ucio na akiona buroti yandikitwo mutumia uyu ngoro yake igithinika yathinika niki na wi fathaini ru. You see that? Acio ni athuri aria metagirira muri akue makauga ici ni indo ciakwa. Exactly. No menye wewe muthuri ugithie kuria ruraya ni guthukoma wathire guthukoma waimire mutumia uyu protection ukimugiria onini-ini wake gukorwo akene ati he mundurume ungituma ndugu nake ndangituma ndugu na mundu tondu ni muhiku. You are speaking. Ndangikoma na mundu tondu ni muhiku. You are speaking, my sister. Ndangiaga kurera ciana ciaku to we wira waku ni guthukuma. Yes. Ukamunengera akaruta responsibility thukuru igithio ni arume aria angi makithi gwi ciana ciao, we niwe uthiaga no amuimire privilege ndukimuhe ngoga ya kindu gigwitanio nake na security ati ndagatunywo ni tondu riu muthuri uyu aina maniki ni gukorwo ati nyumba ino yandikitwo ritwa ria mutumia aina mangoro niki ugo hatire na hidden agenda. Yes. Na athuri acio nio makuaga aya riu mathia kurutirwo magongona maya bishop magakua ukaigwa aratao ni moi ni wagurite buroti githurai no mutumia ndoi. It doesn't mean because you are a man na niwe authority or abuse mutumia. Exactly. Tondu kwi family ci altar ni moi ni higiriru muno na gutunyana. Ni atunyani. Ona migunda iria mari ni gutunyana matunyanire. So that is an altar that is built over their lives. Ona kirikio kaye murakaru. Yes. Mutugatiri. Tondu nginya atumia ndigwa matunyirwo gutunywo. Muroria muthuri ari kuari. Hindi no mutumia na confusion kumu ni muthuri wake, murata wake, itha wa ciana ciake, mwi gwake nyumba mugicaria ibande na taito cia migunda. Hallelujah. Riu hindi ria waria ni riu my sister. Ngai ekwaga kurakara niki. Kuria wikarite uretio Ngai ti kwanyu ni gwa cugwo. Na ti shosho wa vava wanyu ni shosho wa mami wanyu. Uthonine. Uikarete uthonine wa uthonine. Uthonine. Ukarathimirwo ku. Unless you break that altar. Your mother was a single mother. Na we haria werekeire riu nawe you are becoming a single mother. That's an altar. Ure justify ukauga mwarerirwo ni mami wanyu na ni mwakurire. I don't think that is. Ona riri ningi. Ukuona taru mwathi kuruta igongona ndiri ndakiriruta no ni ngeigua tondu rikiri mugi ugathie githaka-ini mugakunda njohi mugaita thi mwaita thi mwena nongoria riku no mwanyitanira nake na njohi nio mari mu protectaga ugacoka ugakunda njohi ukagutha mundu nayo ni kumurathima kumunaga no amurathima kumuikiria utumumu mature mena rurenda rwa bumbwe mohithanitio. Exactly. We must understand even to put things right. Ona tugitwara ruracio nikio ndanaria horo wa ruracio leke tutikeohanie na ndigi cia andu aria makuire. Ona tariu ri gukiri ciana nyingi muno cikuohwo na ndigi itakahota kwirigicura thaa ici ciana irarikia thukuru igathie ithie karuwe waga ndigi amwe matwarirwo kurua ni mami wao matirwo nio kiuka ni kwari ni ndiraria muno kana I don't know. No ti kwaria muno my sister o ni undu wikuo mwana uyu mundu uria wamuhekirira ri ono korwo no wahoya irua ri wa mutwarira mundu tondu mundu ucio ni akuonia ni mugikuyu. Exactly. This is not about mugikuyu. We must draw the line. This is an altar. It's an altar you are raising. Tondu irua no igongona by itself. Nona
riria mundu atua kurugama handu ni politician MCA kana MP kana senator ati kindu kia mbere agirirwo gwika ni kwamba go sacrifice ra athuri aitura riu na one thing athuri acio na matiga kuhekura no ne makunengere mweke wa kwirutira igongona sacrifice murianire hamwe nao makwohe na saitani egani ahothagira system ni guthikana na haha taitai ngerwo muzee aliyekufa lazima tutoe tabiko no nĩ kũrehe njogoo gatagatĩ kandu ĩciracwo na cirasha thakame ĩyo nĩgetha ĩrũgĩrĩre andũ. I told them no ndĩmũtigĩre mũthikane no anyita ũhoro ũyũ ndiakwĩrire itũra rĩna haha wahika kĩndũ kĩa mbere ũthiaga ũkĩonanwo nawe kĩmwĩrĩ nĩ mwanake nyina okaga thutha wa nyumba athikagĩrĩra ũrĩa mũrauga aka make sure nĩ atagania magũrũ akeoya hanini agathuguma maita matatũ o handũ hakagĩa karima kĩu nĩ kĩgongona wambararĩrio ona ũngĩgatecwo atĩa kũndũ kauma. Bwana Yesu asifiwe sana. Mũirĩtu nĩ mũtumia kũngora akanjira athiete Naroko agĩtio thurwari yake akoikare na thurwari yo na kahinda na ndagethambe thurwari yo akue matumbe mũgwanja mathayo ataimire ngũkũ ĩgĩkinyia thikũ 19 tũcui tũtaumĩte mathayo macio oke akome namo another 7 days na make sure matigakua acoke amohe na thurwari amatware matumbe macio athiĩkie rũĩ marĩkia kwarĩrio ũrĩa marĩrio agĩthiĩ agaikie rũĩ. Saitani nĩarutithagia andũ wĩra mũchafu. Nĩ mũtumia ũyũ ahe rũgano arabu gũteithĩkĩte anjĩrire rĩu agucagĩrĩria ũtũũro wake agucagĩrĩrio nĩ tũthuri tũkũrũ ta rĩu even ona agĩũka ahetwo tigiti nĩ gathuri gatarĩ magego. Tondũ rĩrĩ mathayo maya maruta mena thikũ 19 matigarĩtie thikũ cigana 19 20 21 thikũ igĩrĩ koguo me in the sunset nĩ kũhurũka marahurũka marute kĩndũ kwĩnama kĩgongona tũthe. You know why Jacob chapter 1 verse 17 this is becoming interesting. Erauga odini ũrĩa mwega no tarĩ mũthũkia nĩ kũroraga unita kiugo kiu kũroraga ciana cia ngoro yai na tumia ndigo ti gũikara nao no ũthiĩ ũikare nao wambararie kĩgongona kĩa ũngũri yai nĩ kũmarora na tumia nĩ kũmarora koguo nĩ ũgathiĩ ũkamatwarĩra shopping ũgathiĩ tiga kũrara tiga ona gũkoma na mũtumia ũcio rĩu tondũ atĩ nĩ kũmũhoreria ngoro gũkoma nake watonya kĩgongona-inĩ kĩa ũndigwa na uoya ũtware gwaku. That is demonic. Wakoma na mũtumia wa ndigwa nĩ thora mũiguĩra na ti thora mũiguĩra ti kũmũteithia nĩ you are taking advantage of this person. Arĩrĩre Ngai akauga thĩinĩ wa Deuteronomy atĩ cira watu amna ciana cia ngori na atumia ndigwa nĩ Ngai ũciraga ndoka gũcira ũraikaraga gwaku mũkaguo. Shetani ni machua ni mtu machua Shetani nĩ gĩthuri we nĩ kĩũgĩ ni mtu machua anona kondi ũrĩa nogoraga andũ makabangwo. And this topic of magongona nĩ nditũ and very deep and very people wide. Have taken advantage. Yes. Na kĩndũ ona kĩrĩa niĩ kĩndakarĩtie rĩ kĩndige kuga kũraka tondũ andũ makorwo metereire mũndũ rĩ inyuĩ mũtaranaga kana inyuĩ mwĩranaga tarĩu nĩ tũrĩ athuri a kĩama na ndige gũkĩgota mũno tondũ na ingĩũrio nĩkĩ kĩu ndiũĩ. Nĩ kũrĩ andũ me kanitha-inĩ nĩ kũrĩ ahĩndĩ acio watũra me ngai ciao na o kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya kamũtangĩra andũ the truth ongoro nĩ gũka gũkũ kwa ngai ici nĩ kanitha woka ũikare kanitha tondũ kĩgongona gĩa kanitha kĩ hinya wakĩo ongoro nĩ gũkũ kwa kĩama
uikare kuona mitaratara ya kuona magongona makuo tiga guthie kanitha. Tell the people the truth. Tondu maritwo ni magongona. Nona kiti ona andu maruraga guku makihoyaga uteithio. That is cionje aingi mauma Tanzania. We ukaruta mbeca icio giciria ni guteithia wateithia. We nyitithana na kigongona kiu. Kia wonje na gia thina. Much as mandiko ni matwirite muteithia wa muthini ni Ngai anyitagia gwatio. You must be very warned at the wenyitithania na kigo because thina ti kwaga, thina ni roho. Poverty is not lack, is a spirit. Heka muthe gwitu ri muru rio kanide kuonia kario kuu. Goka gaga kuhoya gatihoyaga makiria ma 20. Wakaima gaga kuruma. Oguo wakanengere togukena gaga kuoha. Uguturoka neaga. Na kamuthe kau o mwicho wa mweri mbeca ni cikagio bengi cia nyumba iria kagerirwo gukomborithia. No kahoya, that's an altar. He mutumia ndikugweta muno no ni thoko. Na ndakanirie mutumia ucio akiya kunjigua. Mutumia ucio kamundu gokaga kamuikamba gakuite gathanamu. Ona wheelchair. Hao kakena giko muno gaikara hake. Goka kamera kibethi chakwa ni mutumia wako. Na kiaga kena muno ni acererwo. Agenagia muno ndagioka guku ndege kumuhe kindu. Mugate na cai. Okay. Amutungateirio oguo haria gathuri gaka gakwirire mutumia uyu atwikire paralyzed kuma kuguru nginya guoko. Atwika paralyzed niki ni uremi. Na riria ndaiguire ni anyitwo ni attack one ndamuvizetire. No ndamurora ndaracikacika. Gathuri gakua niguo anyitirwo ni attack. Be very careful who are you entertaining. Gathuri kangere ge kuheo wira na guku ruraya ti Kenya ruraya. Mutumia murata gogona ritakiria arakahe wira ka geography tio aheo wira wa kweheria riri mahuti ma miti magwaga hau. Ko arakona kuria thini me magongoni ni mahena gahatai gacoka akaheo irio. Ndaika mwicho gakorire mutumia akimwira I want sex. Why are you denying me sex? I don't love you, but I only need the sex. The more way to thank God. Ajuragia uri gwika nako. Ki uri gwika. Nyaka hage kuria. You give me food, I'm full. Now I want sex. I don't love you, but I want sex. Ni urada mwirire. Mwire wege kwanyu Kenyan. Wako mana muthuri na mutumia atwekaga utweka muthuri wake. Kiugo kiu nikio kengatire gathuri kau. I don't want to become a husband. Na sex ni yake urenda? Or why do you want sex? Twene kigongona karenda kuhanda kwi mutumia wa thine. Andu angi wana keiguira mundu tha ukaiguira mundu tha ukamurehe toro-ini waku ndaimono icio nacio agagutigira. Ni ndaririkana mwa. Ugathina. He mutumia ndaigire gwakwa. Exactly. Ate ni mahitania na muthuri wake. Okorira gwakwa. Bas. Let me tell you, Bishop. Ni ndiri ndathina muthinire ndathirire mieri iyo. Thank you. Ndakombaga mushwari ngaripa mkopa ngari ciothe nigetha thiire cianyitithanire muthenya umwe. Gwaku nyumba ngikorwo ti children's home. Ndukoe ciana utowe na kureire urehe gwaku. That one. Don't. Na Ngai ni aheire meciria ma ku understand. Urathinaga ni undu wo ndureke ngwire muthenya uria umire gwakwa ni ndiathinire ringi. Mundu mutumia akwa aheire lift. Ngukaheana takarugano gaka na ni kama aheire mundu lift. Ni ekadikaheana. No gateithie mundu waheo lift ri mutumia akwa mari na my daughter. Athi akiaragia ciugo. My daughter was telling me mundu ucio ni woiru. Uri ara comment ni woiru. Mundu uyu ni wa digiri. Ni mundigiri. Koguo ri ni aheo wira ni mutumia akwa ni gutwara twaragu. Athi aruta wira. Na atigwa kiruta wira. Mutumia agikuruka ri athie wira ri acemanirie na digiri ti oyo digiri ingi igioka ikigutha ngari tawa o indo ici cio cia mbere it costed 40,000.
ona ingege kuraga digiri egugĩũkĩte gũkũraga digiri rĩ ĩgĩtuĩka nĩ unwo kũgũrũ mwene digiri akirehe thĩna mũno na akiuga arenda kũrĩhwo digiri mũtumia kwa nĩ arakarire na actually nĩ hũrĩte mbica na ngandĩka nĩ nyenda kũiga tũmaũndũ tũmwe twa kũririkana kwarĩ mwaka wa 2012 mũndũ ũyũ akiuga arenda digiri nĩ ndeofire tondũ gwatuĩkire nĩ ngari ya mũtumia wa Bishop SHAMMAH rĩu nĩwe rĩtwa rĩakwa nĩ rĩgũthũka mũndũ ũyũ akirehe ũrimũ biũ akiuga arenda no ndigiri indo iria nĩ ndathiĩ twagũra twekĩra ngari it costed 40,000 mũndũ ũyũ wa ndigiri ngĩthiĩ kũria ndigiri ndeciya nĩ 3,000 believe it nĩ 20,000 ndigiri nendeirio nĩ mũthuri wĩtagwo Ngigĩ Ngai amũrathime na ngĩmĩhũra mbica nĩyo ndĩragwethera CATEJIJO nyendaga gũkũhe maũndũ hĩtũkĩire nĩ ndaikarire thĩ ngĩũria mbeca ici rĩ ĩno this is the agreement tathoma matigecirie nĩ story ĩyo nĩ agreement ta mĩthome wone some things are not a joke at the agreement between Pastor SHAMMAH and me I Pastor SHAMMAH 07 whatever have bought a donkey worth 20,000 from Miss leo tidoge na mbere rĩu ndĩrenda wone rĩrĩ digiri ĩno ngĩmahoera nĩwe ndagũrĩra ĩyo digiri ũcio mwene digiri I documented this no mwene digiri rĩu nĩ ũyũ na ndamera mageithanie no wendia digiri nĩ ũyũ enderio ũyũ nĩwe wanegena nĩwe wanegenire digiri yake nĩ yagũthĩtwo nĩ ũranyitirwo gano nĩwe ũyũ na ngĩkĩmũhoera ngĩkĩmũrathima ukĩmũhandĩra obandĩki no digiri no ndĩrarĩha nĩ rĩrĩ nĩ ngari ĩrĩa ya mũtumia wakwa ya damage-irwo we ndarona nĩ ngari ya damage-ire nowe arenda kũrĩhwo and I did that na digiri ĩno ndĩkĩrĩhe 4,000 nĩ ndaiguire ruo my sister pain ici nĩ 20,000 40,000 that is 7,000 ngĩũria Ngai nĩ ndutaga tithe we nĩwe ugĩte nĩ ũgakoma ciana ngĩ na memenye the Lord ministered to me it's not about tithe it's a careless life ngĩkania mũtumia wakwa ngari yaku ti ya gũkuaga anybody spirit ya ũndigiri yatonyirio nĩ mũndũ na ti mwĩtĩo don't just put somebody in your vehicle oh my God and I learned a lesson don't just bring anybody in your house kuri mundu ũngĩũka na ndarĩ ũndũ egwĩka aikarĩre gĩtĩ kumania ndagĩka ĩyo mwaga kũiywo mĩrimũ na gũtahwo tondũ ena ndaimono ena spirit when a man of God enter into your house ndĩrakwĩra harĩ andũ marenda thiĩ Germany na mara request ndigathiĩ mũkawa ngakome kwao it's a great honor maũndũ ma materialize nĩ ngũkwĩra that is next year so when you bring a man of God you have brought an altar in your house exactly when you bring mũndũ mũgo oke gwaku atigia handa mirangi na mirangi tigwa mirangi tithara nĩ gaciraini atiga handa gatukaria mũthenya ũcio ũngĩ Bwana Yesu asiwe sana we itagwo the power of association kwĩ hinya thĩinĩ wa association the power of altars na mũtungatĩri in our next topic nĩ ngwenda twarĩrie ciana ici irathiĩ kũrua nĩ tũgwĩka ũguo nĩwona mũbea kũrĩ maratwarwo nĩ anyina nĩwona mũbea arĩkia gũthikana gũtakĩrĩ mũcirika ũngĩmwĩra pastor njigana hau no ayangi tondu matikoragwo namwe nĩ moĩ kĩrĩa arenda mũtungatĩri ndũkĩndekia hau already waigua mũndũ agĩkwĩra ũguo ũcio nĩ mũrigo ndekia na hau nĩ mũrigo ti mũndũ wakua nĩ mũrigo wĩciragia ngari cia gũkua andũ ngari ta probox kana ngari yothe yatuo ya gũkua andũ ĩhũrĩkaga na ndua nĩkĩ tondũ to mũndũ wakua gĩcagi kĩgima kaba ngari ĩkue mĩrigo ĩkue andũ it's an altar this topic ndũkende tũmĩtigĩre hau we'll continue yes wow nĩ ciari tũhande ta icio na ti hũthũ na nĩ tũkwenda twarie ma nĩ tũkwenda tugĩrĩrie tondũ rĩrĩ andũ nĩ kũrĩ marutĩte magongona ũkaigua ndathire kwĩ mũtungatĩri mũna ngĩruta igongona finally marigĩrĩrio rĩ agĩkoma naniĩ
That's an altar. Sacrifice. Na niwe betwara. Ni andu ni mekubatara mamenye ni ku nginya matwaraga mbeca ciao gwi kundu ngitwara mbeca ciaku uthine na uthine piu nginya urahota kwigurira gakuo ndungihota kwigurira waraga gukoma nake ni agukunina ni agukuruma ni agukunina. Mwiroreri wa CATEJIJO official thengio ni guikarania hamwe na ithu ni kuri hinya wa igongona na uhoro wa magongona ni twaritie ti ndi twawaria no ni hari ni ngwendaga tu sisitizerwo tondu kwi magongona maingi and especially ihinda riri turorete mathiguku-ini kwi maundu maingi mahanikaga kwi magongona maingi mahanikaga kwi magongona ma kuracia kwi na magongona mairua kwi na magongona maingi mohiki na ki macio mothe ni magongona rekei tuge na ugi na Ngai witu atuonie ni naku twage ni gutwara indo citu nia twage ni gukorwo twi nao nia twage ni gukorwo tugitwarana nia wagiru ni kurekia no riganirwo nio na wire Ngai address ciao ciure kuma muthenya wa umuthi. Ngatho cia mwanya ni guikarania hamwe na ithu kuma hindi twambiriirie tabarire no kana video ino. Thengio ni gukorwo wi murata witu mwathani arokugitira na kumenyerere na ona kuri twaraga magongona maku marwetikirika tondu igongona rietikirika niguo hinya wario utuikaga manifested. Riu ni gukwendithiria hwaini mwega o nginya hindi ria turicemania video ini wengi namba cia kuingirira cenjia ni 0722278742 0722278742 na Bishop tutanarikia ni gwendo heane namba cia cia thimu ni ndu wa mundu ungienda gukwariria kana mundu ungeto topic iyo ni nditu ni ndiamenya ni Ngai ni gutuma waririo ni andu aingi nigetho elaborate tondu thiini wa ithari tukaga rimwe ritigihota ku elaborate maundu mare mothe tungihota kwaria kana tungienda kwaria ni tondu wa magongona gwenda uhe andu aya namba cia cia thimu na nigetha tucoke tukirikie namba yako ni 0723241120. Don't hesitate to call me. Na Ngai akurathime. 0723241120. Thank you so much. Ngai witu akurathime mwiroreri witu. We ta subscribe tetikira go subscribe utuike part of this family na wire mundu ucio ungi nogi na ni ndetikia ni tuguthie tugithomaga maundu maingi. Ngai witu akurathime. Nginya ria turi na video ini wendi. Shalom.